Eke ngwire Nairobi ndugoke ugiciragia ati gukagwo uguo kuri undu wiragwo welcome to the city na nie ndi haria thiini riu ngari yo yaihuragio andu haria maguikara thi na ngimarugame riu nie ndugamite ku ngari-ini thiini uguo tubesa twakwa ndari muigi tubesa riu tubesa ndoete ngaiga bagi-ini ngahitha riu bagi iri yakwa ya president ngahitha nayo riu nio njigite mbeca ciakwa na ngege na heje ndari nacio muhuko ta 600 uguo ni nguriha fare yakwa na ngathie wega ni ri ndakinyire Githurai ri kurora muhuko njethe thimu ndi nayo ni irwo kuri ni forirwo thimu yakwa ndakinya Githurai ndire no ri ingikinyira mundu uria ni ndakinya stage ni ndacuka ngari riu nginyita kabagi gakwa atia ni ngimaka mo ngiona bagi yakwa ni tarukire Kai akinjiguira thanja bori akinyona riu nwe tukuoyana nake ndimuhega story atheka akagwa thi no riu ni ndonaga kiama kia Ngai tondu riu uko ona gwitikira kumuona ungiararire ku no ungiathire ku na riu gutirarigwo na ungimenya Githurai kuri andu aingi muno kwa hindi yo niguo riu andu mokaga riu Nairobi muno ni umenya ni jioni riu no nginya ni kuraura ona kuona mundu ndungihotire nikio ngwiraga ringi ni ngiraga uguo ndarora haria nyumite ngona Ngai ari ona ni ndakugeithia murori wakwa njaga kunyitongeri thiini wa tabarita ya muthenya umuthi ni mweko wakwa ni tinambe ukorwo kigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo ugika na kundu kuria guothe ukoretwo ugithi maundu maku mothe makoretwo makiagira ni njitwo Ngugi wa Karanja MC mumbui wa Mbare ya Marigo gwiragora nyamukire mweko imwe kumagia muka wa Golden Palm gwiraga Golden Palm ni muka mweko ngiko huruke kuna family yaku na arata aku na ni kundu kwega weka ungigukenia just visit one day na wone maundu maria tukwiraga megie Golden Palm tukuragira tabara cia gutara kuhigia na gukuonia njira imwe tukuragira maundu maritu andu makorwo makigera thiini wa uturo ona nimwe tukaga ku tondu wa kwenda gugukenia acio mothe nimo matumaga twitwo the Morio family nigetha tuteguthi na mboko twigutungata na njira njega tuthikagiria andu othe na kihoto tutekuma judge nigetha mundu wothe agene hinde ria guthikiririo na atuike wa gukorwo akigacira thiini wa maundu maria mothe arakorwo agika ngagucokeria ngatho cia manya muno gakunyitoga thiini wa tabarita muthenya umuthi ndacererwo ni murata wakwa muno a childhood etagwo childhood friend by the way from the village kwanyu na kwitu na kwanyu ungitugutaria mundu distance ni iriku kuma haituri nginya kwanyu ri kuga ni ta mita ta 50 uguo mita 50 uguo kuona mundu mucio no etane kwanyu mundu no etane na kuiguikane ni mundu ta njuyu ngimutaria ndi mundu hana ta mataririe haria uguo riu mundu ta kuwi ri ndaikara nini ri no njuge ni ndakumenyire twarithagia nawe mutitu uguo in fact most of my life miaka mingi yakwa yothe ni ndurite mutitu ngirithia tuturite mutitu nawe na wari mwanake muhoreri in fact ni andu aria itona mari furugu niwe ni nguyu guo wi mundu muhoreri na twatura nawe kuria tukirithagia na ni njui nguririkanaga muno na gutura ngari cia waya ari muturi njoru wa ngari cia ngari na ya gutwara uguo riu twatwarithagia tene tugekira kamuti na no atura tukari twega tukari twega muno riu uguo niguo ngui riu nginya guka riu gukigimana gwitu hau naho Ngai agithie gucenjetie Ngai ndari muru mbere riu haria wi mwana riu turamenyanira mutitu riu rita riri wakineneha no hota gutaura maundu maku na riu we ndonire wataura maku wega tondu watwikire mundu wa kanitha na he kagoti wekiraga nwe wari uka mundu kanini kagoti gagu kinya guku maru ni ria igoti ria muthe riu menye kuria gicagiri andu maheo kigoti kia muthe nikio heagwo waheo ugakirwo we kiu nikio rithiaga nakio mundu angekuonire hindi iyo ri nirwo ni ugatwika o asa tondu kau kagoti urona kamwana kanini kena kagoti kahana ta gakugoithio ni kagoti ningi tondu akiri muhinju
na ningĩ warĩ mũndũ waragia ũhoro wa kũhonoka mũno nĩ ndirikanaga mwathiaga kũrĩa IC Kairia nĩ ndamuona twathondeka kesha kũu ũguo kĩonoko ndĩrĩ ndambĩrĩria ũhoro wakĩo ndamuga kĩonoko ndambĩrĩirie tene ni rĩrĩa kĩarĩ bata na nĩ wakĩhunjagia kũu ũguo niĩ hĩndĩ ĩyo ndikuga niĩ na niĩ ndakĩrĩ mũndũ wa rege ndainaga rege hĩndĩ ĩyo ona ndeciragia kũrera ndĩrendi no mũthee akĩnjĩra ti gũkũ gwakwa we wagĩa indo ciaku ũgathiĩ ũrere ndĩrendi kũraihu naku na gwĩkĩra makara ma rasta na ndakĩgeragia mũno ndeciragia ndĩna kĩheo kĩu nĩ ndokaga nginya kũu kesha na tũgakĩina mũno tondũ nyĩmbo ciakwa citiakĩrĩ njũru no cia kũ encourage we nĩ wanyua bangi ndikiuga ndirĩ ndanyua mũndũ wothe ũraigua akĩhĩtania na ũhoro wa rasta ndũkanamũndauti ũguo na ndũkanamũtuĩre mũno no niĩ ndingiuga ndiakagũthire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twarĩ nawe nĩ ndakwĩrire mũndũ ũrĩa wa mbere waheire nyamũ ĩyo andwarire Kĩoro twĩ cukuru rĩu ndĩ high school the first time athi Kĩoro akĩnjĩra rĩu rĩ ruta shati agĩcoka akĩingĩra mũhuko akiuma na kanyamũ kahana roll agĩkahingũra gatisio kaihũrĩte nyamũ cia white thĩiniĩ akĩnjĩra rĩu we ũgũthiĩ ũkagucia ũguo ningĩ ũkarora na igũrũ ũgatua ndogo na kũu igũrũ kana ũgatua thĩiniĩ wa Kĩoro nĩguo ndĩkaume tũtikamenyekane tũragucia nyamũ ĩrĩkũ we no amenye nĩkĩ ũragucithio nĩ ndĩramenya nĩ bangi anjĩrĩte rĩu ĩno wagucia rĩu no ũrĩũka namba ĩmwe kũrĩa ũkũhĩga mũno rĩu ũkĩrĩ na we nĩ ũka namba ĩmwe ndikuga ndarĩ atĩ arĩ o hau average no andũ arĩa ingĩ rĩu gĩkundi kĩu ndokire ngĩmenya tondũ thutha-inĩ nĩ ngũkĩingĩrio gĩkundi-inĩ kĩu arĩa ingĩ twarĩ nao matiarĩ andũ ogĩ nyamũ ĩrĩa yamũhenagia ĩgakuonia ĩkũheaga comfortability ya harĩa ũrĩ rĩu we rita rĩa mbere kũgucia wonire atĩa niĩ rita rĩa mbere ndagucia rĩ I remember very well niĩ ndonaga marima maingĩ mũno marima makĩ ũgĩthiĩ ũguo ũkona tarĩ irima ũragwo tarĩ irima ndĩraranga ona mbia gũikara thĩ hihie hanini tondũ rĩu rĩ ndakĩrigwo nĩkĩ gĩkĩ ndagu oigua nĩ gĩthukia tombo kĩgĩthukia tombo ĩni rĩu maũndũ magĩgĩthiĩ ũguo magĩthiĩte na rĩu nĩ wambĩrĩria kũgucia bangi rĩu ndikuga gũikara maica ma bangi nĩ expensive tondũ rĩu ũtakĩrĩ na mbeca nĩ ndũgũkĩhota rĩu no wetereire karĩa rĩu nĩ kagucagio karĩa ka mũico biũ no kũnengerwo no rĩu ndiakĩmĩgucirie mũno harĩa ona rĩngĩ ingiuga ndokire ningĩ ngĩmenya nĩ ndauma cukuru tondũ nĩ ngũcemania na andũ acio arege magakĩnjĩra ĩno nĩwe ĩtũmaga ũhote kwarĩria andũ ĩno nĩwe ĩtũmaga ũhote kwandĩka nyĩmbo no ndiamĩgucirie ihinda inene uga niĩ ndarĩ na my own ambitions iria ciangucagĩrĩria gwĩka maũndũ makwa rĩu ndiabuatire andũ acio mũno tondũ niĩ ndarĩkia nĩ ndirikanaga rĩu twatiga gũgĩtuĩka forester rĩu ndakiuma class 8 rĩu nĩ ngũgĩthiĩ high school na hau niho rĩu maũndũ makwa ma gũcenjeria tondũ nĩwona ndathiĩ high school nĩ ngũcenjia arata arĩa gĩcagi no kuga high school niho nda introduce maũndũ maya na ndauma high school noho ngũka rĩu nyambe gũcemania na imwana iria cia kũrĩa gwitũ gĩcagi twambie gũgĩcera nacio kamũira ngĩthiĩte college na he ũndũ ũmwe ndirikanaga mũno by the way niĩ nĩ ndirikanaga ndĩ mũnini rĩ rĩrĩa twagĩthiaga nawe mũtitũ kũrĩithia rĩ niĩ maica makwa mothe by the way marĩa maingĩ mũno tũikarĩte mũtitũ by the way maica marĩa twaikara ma thutha tũrĩ tondũ twagĩtũra mũtitũ tũrĩithagia na nĩ kũririkana cũcũ witũ no nĩ agĩkĩhurũkire cũcũ nĩ anyendete mũno cũcũ gũtirĩ kaũndũ gake angĩekire atakũngweta tondũ ũngĩkĩona matukũ ma tene nĩ andũ makĩreragwo na indo cia kũrĩithia ta mbũri andũ arĩa marĩithagia hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ na maũndũ maya mokĩte ma mathomo na kĩ nguga matukũ macio ma thutha mathomo manjĩtie gũka hĩndĩ ĩyo no rĩu nĩ mekĩrĩre mũno gũkĩra matukũ-inĩ ma cũcũ rĩu cũcũ anyendete mũno tondũ niĩ no niĩ ndarĩithagia mbũri na ndarĩithagia mbũri gwitũ tondũ wa rĩrĩ niĩ ona no niĩ itaceraga angĩ nĩ magĩceragio Nairobi niĩ ndiaceragio tondũ gwagĩtuĩka nĩ thugumaga ũrĩrĩ niĩ by the way nĩ wathugumaga ũrĩrĩ ndathugumaga ũrĩrĩ rĩu andũ ngĩathire handũ gũcera tondũ rĩu wende gũgĩthuguma ũrĩrĩ ndingĩathire rĩu ndingĩatwarirwo kũrĩ atata aitũ a Nairobi ndiaumire njerete kũndũ tigo gwa cũcũ ndathire kũrĩa mami aumĩte rĩ ndathiĩ kũndũ kũngĩ
na ndagithirio rimwe na nĩ ndiga twathire na my brother na tukĩinga tondu no gĩthuguma ũrĩ no gũthuguma thigwa cũcũ wanyu nĩ ũgũthuguma ũragĩthuguma ũrĩ no rĩu hĩndĩ ĩmwe Ngai nĩ anjereire cũcũ nĩ anjĩraga atĩrĩrĩ wona mbũri ĩgĩciara rĩ ũgwĩcũnaga kori rĩ onawe ũthiĩ ũcũ nĩ gwatuĩkaga atĩ ngothi ũcũne nĩgetha ũtige gwĩka atĩ ũtige gũthuguma no nĩ ndarĩ na ndonaga ũndũ ũcio wĩ weird rĩu ngona ndingĩcũna ningĩ ngaugĩrwo nĩ amwai witũ ngerwo ndũgeke ũguo rĩu no ihĩ nĩ ci maũndũ maingĩ no gwĩtigĩra citigakwarĩrĩre no rĩmwe ndĩ class 7 nĩ ndamũrire nĩ ngũcũna na ngĩcũna we ũgĩcũna kori eni ndĩna kũgũrĩa mũtitũ yaciarwo na ndokire ndĩgakuĩte ndagacũnire ũguo yaciara ũguo na niĩ ngĩthiĩ ngĩcũna na ndacũna kuma hĩndĩ ĩyo ũtukũ ũcio ndiathugumire koguo kĩarĩ kĩũndũ riri ndarokire gwa cũcũ tene mũno ngĩmwĩra cũcũ rĩu niĩ na gũthuguma ũmũthĩ ndinathuguma mũthenya wa kerĩ wa gatatũ nginya rĩu koguo gũcũna mũndũ angĩcũna mũndũ ũrathuguma nĩ ũgũtiga okorwo nĩ wĩtĩkia rĩ nĩ ũgũtũma ũtige kĩndũ kĩu nĩ gĩakũheaga stress mũno nĩkĩaheaga stress mũno tondũ rĩu nona rĩu niĩ rĩu ndiacerire rĩu ndiamenya na nĩ rĩu rĩrĩa ũkũiguo nĩ acera nĩ athiĩ gwa tata wanyu we ndũrathiĩ no rĩu he ũndũ wangenagia mũno gũthiĩ na gũkũ mũtitũ nĩ rĩu twagĩthiaga kũu nĩ twathiaga twarĩa matunda kũu ũguo mũtitũ tũgathiĩ gũtubĩra na kũu kũu mũndũ ndahũtaga mũtitũ nguga kwarĩ kwegega ũkĩra rĩu ũkĩrwo karĩme kana ũkĩrwo onokorwo no twakĩrĩma ti mũno no rĩu ũgũkora maica marĩa ma mũtitũ marĩ mathaka mũno tondũ wauma hwainĩ cukuru ũrathiĩ kũrĩithia mbũri ũgatinda kũu rĩera rĩarĩ rĩega maũndũ marĩ mega na niĩ rĩu nona rĩu kĩama kĩu gĩa ningĩ kĩrangĩkena mũno na rĩu niĩ ona ndĩrĩ kũu nĩ ngũririkana cũcũ nĩ anyendete mũno na cũcũ nĩ athiaga maĩ mahiũ nĩ njũĩ nĩ maĩ mahiũ cũcũ he mũthenya gũthiĩ maĩ mahiũ agoka na makorobia matatũ manene no rĩu ithuĩ tũtiũĩ gwitũ tene andũ maugaga makorobia nĩ manoria ngui na nguga kĩrĩa gĩatũmaga gwitũ maũndũ ta makorobia matikoererwo rĩ nĩ tondũ rĩu ũraigua nĩ manoria ngui no by the way gwatuĩkaga nĩ manoria ngui rĩu kuona ta ũrarĩa irio cia ngui rĩu niĩ ndĩ mwana macio nĩmo meciria makwa rĩu ngĩrigwo cũcũ gũka na manoria ngui na marĩ na matatũ na matiarĩ meru rĩu cũcũ akiuga reke tũtherũkie rĩa mbere mũtherũkia kĩ ikorobia mũtherũkia ikorobia ĩni tũgĩtherũkia rĩgĩtherũka no reke ngwĩre ũrĩa kũndũ kũu kwanungaga ona ndũngĩendire gũikara kũu ndũngĩendire gũikara ona rĩtiarĩkire tondũ cũcũ ndoĩ ngwĩciria ndamenyaga nĩ kũigwo rĩigagwo nĩguo rĩruhe rĩu twaigua rĩtingĩrĩka akĩrĩte rĩu rĩngĩ rũcinĩ akĩriumbĩka na mwaki ũrĩa twahĩhagia waru agaciumbĩka na mwaki ũguo rĩu rĩa kũhĩhio rĩarĩ rĩegega we nĩ twarĩire hau ũguo na hau niho rĩu niĩ rĩngĩ ngũkĩmenyera ũhoro wa makorobia na maũndũ ta macio atĩ nĩ itunda rĩngĩ kĩrĩo no kĩmenya ti kũhĩhio rĩhĩhagio na ngĩmenya ti kũhĩhio tondũ rĩa gatatũ nĩ aigire na rĩrĩa rĩeruhire tũkĩigua nĩ kĩndũ gĩtarĩ kĩũru rĩu ngũka connect rĩa ngũthiĩ rĩu cukuru kũrĩa ndathire gwetagwo ciĩkagwo boys cukuru yarĩ ya missionary yakĩtwo handũ mũtitũ no ta gũkũ tũrĩ na rĩu ona rĩrĩa nginyire gũkũ nĩ ndĩrahota kuona gũkũ hoteli-inĩ ĩno hena mĩtĩ ya matunda ĩ harĩa nginya ĩna maembe ũyũ nĩ ndimũ ũrĩa nĩ mwembe nĩwona rĩu nĩũrona mwembe ũrĩa nĩ ndĩwonire ũrĩa ona hena ũngĩ hau bado na rĩu nĩwona rĩu cukuru kwahanaga ũguo rĩu wĩ nja wa kĩrathi kwĩna mĩembe ĩyo kwĩna macungwa kwĩna makorobia rĩu hau nĩho ngũkĩonera ũhoro ũcio wa matunda na ngakĩwenda mũno makĩria na nĩ ndarĩkirie cukuru yakwa wega o ta ũrĩa ndakwĩrire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ na ngĩhota gũcoka na mũciĩ rĩu gĩcagi na ndacoka na gĩcagi rĩ nĩ ngũka ndĩna mwaki mũno wa kwanjia biacara ndokĩte ngĩciragia tondũ nĩ nderiragĩria mũno gũkĩgĩa na kĩndũ gĩakwa ũrĩa mũndũ wothe kĩroto gĩake gĩkorwo kĩhana oro ũguo na kũgĩa na ũndũ ũngĩ represent na nĩ ndirikanaga ndauma cukuru ũndũ ũrĩa ndokĩte naguo ndĩ hakiri-inĩ ciakwa mũno niĩ ndũrĩte ndĩ mũndũ wa gũkorwo ngĩka maũndũ ma entertainment nĩ ndakwĩraga nĩ ndainaga nĩ ndekaga atĩa na niĩ ndĩ cukuru nĩ ndendete mũno nyĩmbo gũthikĩrĩria nyĩmbo maũndũ ta macio na rĩrĩa ngũcoka kuma na cukuru nĩ ndacĩvĩte tũbeca nĩ ngũthiĩ ngagũra gĩ-TV gwitũ hĩndĩ gũtiarĩ na nĩ hĩndĩ thitima rĩu cianji gũka na ngĩgũra gĩ-TV fulani ngiuga nĩ ndĩrĩrutaga wĩra wa kuonania movie kũrĩa mũciĩ kũrĩa ngĩthiĩ handũ hau agabunge ngĩanjia kawĩra hau
na ngĩanjĩrĩria wĩra ũcio ngĩciria ũrĩa ingĩthondeka kanyamu no rĩu mũthee na andũ acio angĩ matigũkenio nĩ ũndũ ũcio tondũ mekuona tũrarera mĩkora tondũ rĩu nĩwona ũraina rege ndiatwarana na mũthee wakwa tondũ ndĩraina rege nĩ aranyona na marasta macio nake mũthee nĩ wa kanitha na nĩ wa kanitha nĩ nginya yarĩ ciama nĩ wa kanitha akanjĩra rĩu we ndũgũthiĩ wanji gũcera na andũ arĩa maikaraga harĩa stage jeshi ĩrĩa harĩa stage ũnjambithia nĩguo ndagũthomithia rĩu ndakenagio nĩ ũndũ ũcio we amĩonaga in a parental way no niĩ rĩu ndonaga nĩ kĩheo gĩakwa na nĩndagera ngirie ndĩ kũu gĩcagi kũhacũhacũ no rĩrĩa ndonire environment ya kũu ndĩrandwara wega rĩ rĩmwe niĩ ngiuga rĩu ndigũikara kũu na ona ndiarire mũndũ ngiuma no kuma ndoire bagi ciakwa rĩu ũcio nĩ mwaka ũyũ wa mbere rĩu ũgĩeterera kĩgerio kiume ndiaikarĩte mũno gĩcagi stayed on like ta mĩeri igana ũna ndarĩkia gũthoma computer tondũ wakĩrĩkagia ũgathoma computer ngiumagara ngĩũka taũni na nĩ ndirikanaga he bagi yarĩ ya mũthee athiaga nayo wĩra yandĩkĩtwo harĩa ũguo president ĩyo bagi ngĩmĩoya ngĩbanga tũindo twakwa nĩ ũkũmwĩra nĩ woya ĩhĩ rĩu nĩ kũhĩa mĩhete rĩu nĩyo ngũiga indo ciakwa hau thĩiniĩ na paki na njuge ndathiĩ Nairobi no ndikwĩra mũndũ ona ndikwĩra mami ndikwĩra mũthee ngakiuga he kanda iho yetagwo ndingĩririkana ũrĩa yetagwo no yarĩ ya Kĩmende rĩu nĩ ndarĩ na namba cio mathomaga na Mwai na Mwai nĩ anjĩraga kanda ĩyo ĩ Nairobi nĩyo nguoya namba yake hĩndĩ ĩyo nĩguo kwanjio wĩra ũyũ wa kwendio CD kana waigua wĩra ũyũ wa Kakara wa kwendia CD mũgathiĩ mũkĩendagia CD Timi Gate yani wako na kugwito ina nĩ ahiti ona Muigai wa Njoroge no akugwito nĩ ina nĩ ahiti rĩu nĩ njĩra tũngĩthi kũrĩa rĩ nĩ tũkũhe wĩra wa kwendagia CDs twetagwo Kakara etagwo Kakara na tondũ ndakĩrĩ na ũndũ wa wĩini ngĩona tarĩ opportunity yakwa ngĩthi kũhingũkĩra na gũtũngana na andũ arĩa nene na gũtũngana na andũ acio rĩu ngĩoya bagi yakwa ngĩbanga tũindo nĩ ndirikanaga ndarĩ na tũbia we ndarĩ na around hau bagi-inĩ ndarĩ na 12,000 ciakwa ndaigĩte ona kĩigua ndahũraga biacara ciakwa ona ndahandaga gĩtũngũrũ na gĩgakũra na ngendia rĩu niĩ ngiuga ndathi gwetha mĩramanĩro Nairobi ngĩoya bagi yakwa ngĩingĩra na ngĩingĩra ngari kahwainĩ-inĩ na ngĩiga thimũ gakwa haha na ngĩkorwo nĩ ndarĩtie na kanda ĩrĩa mathoma na Mwai nĩ rĩtwa rĩrariganĩra ngĩmwĩra rĩu ũmenye niĩ nĩ ngwĩka atĩa nĩ ndĩroka ũnjethere rĩu kanyũmba kũu Gĩthũrai tondũ Gĩthũrai nĩkuo twakĩragwo tũngĩona handũ hatarĩ na mĩikarĩre ĩna goro niĩ ngĩkĩoya bagi yakwa ngĩkĩambata o Nairobi niĩ rĩu ndambata kĩndũ hwainĩ-inĩ na ti atĩ nĩ ndoĩ Nairobi mũno Nairobi nda criss crossaga ngiuma thukuru rĩu nĩwona hĩndĩ ĩrĩa ũrauma thukuru nĩ ngũkĩonio marima kũrĩa twathiaga kũgũra CD icio cia nyĩmbo cia rege tũkathikĩrĩrie twainũka rĩu rita rĩrĩ rĩu ndathiĩ Gĩthũrai na ndathiĩ hwainĩ-inĩ tondũ ndingĩathire mũthenya ndikonwo koguo rĩu nguma thaa 10 nyambate gũkinya Nairobi mbura ĩrĩa ĩkuo rĩ kurĩte mbura ĩngĩ ũtarĩ wona no ngũthiĩ ngĩũragĩrie stage ya Gĩthũrai ĩha nginya ngauni na ngakinya gũkinya around 6 ngaingĩra mbathi-inĩ ya Gĩthũrai ndaingĩra bagi-inĩ ya Gĩthũrai ndĩna kabagi gakwa ndĩrona rĩu niĩ rĩu nĩ ndathiĩ rĩu kũgacĩra rĩu niĩ ndĩ thĩinĩ wa mbathi ya Gĩthũrai rĩ maũndũ hau nĩho magũcenjia mũno tondũ eke ngwĩre Nairobi ndũgoke ũgĩciragia atĩ gũkagwo ũguo kũrĩ ũndũ wĩragwo welcome to the city na niĩ ndĩ harĩa thĩinĩ rĩu ngari ĩyo yaihũragio andũ harĩa magũikara thĩ na ngĩmarũgame rĩu niĩ ndũgamĩte kũu ngari-inĩ thĩinĩ ũguo tũbeca twakwa ndarĩ mũigi tũbeca rĩu tũbeca ndoete ngaiga bagi-inĩ ngahitha rĩu bagi ĩrĩa yakwa ya president ngahitha nayo rĩu nĩyo njigĩte mbeca ciakwa na he ingĩ ndarĩ nacio mũhuko ta 600 ũguo nĩ ngũrĩha fare yakwa na ngathiĩ wega niĩ rĩrĩa ndakinyire Gĩthũrai rĩ kũrora mũhuko njethe thimũ ndĩ nayo nĩ irwo kũrĩa nĩ borirwo thimũ yakwa ndakinya Gĩthũrai ndirĩ na ũrĩa ingĩkinyĩra mũndũ ũrĩa nĩ ndakinya stage nĩ ndacuka ngari rĩu ngĩnyita kabagi gakwa atĩa niĩ ngĩmaka rĩmwe ngĩona bagi yakwa nĩ ĩtarũkire bagi yakwa gũtarũka kumbe he mũndũ ũtinirie ndiũ kana amenyire atĩa mbeca iria ngũhithĩte harĩa nĩ oire nĩ wate mbeca na wate thimũ na ndate thimũ rĩu ndirĩ kĩndũ rĩu menye rĩu ndagwa taũni ndĩ mũndũ ũhana ta mũndũ wĩ njaga ũtarĩ kĩndũ na rĩu tũbie tũrĩa ngugĩte nĩ tũndathiĩ gwĩbanga natuo nĩ tweka nĩ ciathiĩ rĩu niĩ ngwĩka atĩa mana rĩu nĩ thaa ĩmwe rĩu nĩ gũtukire ndirĩ na namba ya mũndũ na kĩongo ndirĩ mũndũ ingĩhoya thimũ at least ndarĩ na 800 mũhuko
koguo riu ni ngurigwo ria gwika ndingimenya uhoro wa rũnjino na ndioi ati no ukombore indo ta icio riu nie ngiuga guku riu ni nie na thigari riu riria ndanjiri guikuruka uguo ri ni ndoritie mundu ucio akanjira nguthie njigwo njikuruke na bara uguo ngimuhuragira thimu ngigie stress nyingi muno ngianji guikuruka na gabara kau gagithura uguo na ngai ndariganagirwo ni andu ake njikurukite uguo ngigua mundu anyita ka ngimako rimwe kurora ni njamba uria Ngai akinjiguira tha njamba uria akinyona riu nwe tukuoyana nake ndimuhega story atheka akagwa thi no riu ni ndonaga kiama kia Ngai tondu riu uko ona gwitikira kumuona ungiararire ku no ngiathire ku na riu gutirarigwo na ungimenya Githurai kuri andu aingi muno kosa hindi yo niguo riu andu mokaga riu Nairobi muno ni umenya ni jioni riu no nginya ni kuraura ona kuona mundu ndungihotire nikio ngwiraga ringi ni ngiraga uguo ndarora haria nyumite ngona Ngai ari ona ni na kiu kiari kiama kinene muno kia Ngai na riu ni agukinjoya tugigithi gwake akijethera ku kwari kwega ni kwari na tunyumba twangirie akijethera handu ingiikaraga na ndokete ndereciriti ni ngwibanga na mbeca no ni cikii riu ni kwanjia gwethana na wira tondu riu ni nderitwo ni nguheo wira ndaritie na andu aingi andu metagwa ngambugwa ni manjirite maguka Mani Connect uria ndiriendagia CD cia Jimmy Gate riu ni ndoka kuruta wira wa Jimmy Gate riu ndimwenderie CD twaheragwo na commission no unfortunately ndiahotire kuona wira ucio ndaikarire wiki ngima itari ndona wira ndauma riu nindingumenya riu kuu ningumenya kumanuva ni mundu wa muge ngamanuva kuma Githurai ngathie nginya Roysambu ngathie ngaikara haria hakoragwo ha KPLC hau niho tweragwo tweterere riu muthenya umwe ri njikarite hau ri ni ngukorwo ni kanda icio no hau niho monanaga andu aria mendagia CD icio ni ndathia kumoria na hau niho ndamenyanire na mundu wetagwo Ngugi endagia CD cia Muigai wa Njoroge na riu Ngugi ucio ri ni ethaga na kiaria mangienda kuruta wira uriku ucio riu akihe wira wa kururagia CD iriku riu tuingiraga ngari reke ngwire undu wa kumakania wonaga kari ta kare ke haria atoyota karia tuikaraga turi andu kenda thiini na mundu gutire mundu utendagia tondu ni muthenya wa mbere ona itoi kwendia na itoneti uria biacara no CD ndatareirwo skadi koritwo ria kuna iria wane o CD wendia waheagwo ciringi 15 na twendagia mostly 100 koguo nie ni muthenya wa mbere ndathondekire 600 na ngithi na mbere na wira wakwa riu ngiona ona ukombe ni irorire ke ndirutaniria na ngigitindikanga na ugikinya ihinda ngiona uria ndeciragiria kana uria ndari naguo hakiri-ini tiguo gutirahinga uguo riu gikinya handu ngiona ningi ni njikarite ihinda inene ingikainuka na nona gutire mundu wi kuria ngoragwo na riu ni ngucoka njokie thimu no ndamicokia na namba tofauti no ni ndakioe namba ya muthee na kiongo no ndamuhurira njirire we ucoke na mucie riu no ndakiraga uguo ngona kaba njokete na mucie tondu ndirenda guthi cuku na nie riu tondu riu amwai witu ni mokire na mathi na mbere tondu my twin brother ni ukania thi na mbere ni athoma ona ni arikia indire guku town riu ngiona reke njoke nako thutha almost 1 year tondu ona ndiragacira ona ndirona mbeca maica guku Nairobi ni ukiwire ngini maritu muno makiria na ngicoka na mucie riu ngithie ngirwo riu tondu ni urorite riu ha ni ukiorute wira niguo tuhote gutwara kothi na riu wira uria nderirwo nie nguruta wa kurithia ngurwe tondu nicio ndakorire muthee hindi wa kienda kurithia muno na reke ngwire wira ucio ni twarutire na riu hau no ngugicoka gicagi no wira uria reke ngwire uria wira ni wabataraga gukorwo utari we tondu kundiru na ngurwe urandiru na ngoma no muhaka umenye kuhuha ngoma cia ngurwe ucio ukumenya atia ndu gukimenya uguo riu wagietha kanyamu guthe kanyamu wagutha kanyamu kau ni ndirikana he ndagitari wokire guthondeka no ni cihuragwo macindano muno ngurwe icio he ndagitari wokire kuu muciĩ guthondeka ngurwe icio henge mwana twarutaga na kĩo gĩa kuu gĩcagi na ithuĩ reke ngwĩre tondu rĩu mũthee nĩ advanced nginya nĩ arĩithĩtie ngũkũ cia matumbĩ nĩguo gĩe na hinya rĩu na nĩ ũgucirie kanyamũ gaka rĩu wonaga nĩ ũrĩe twarĩa mũtu ũmwe wa ngima tũrĩ erĩ na matumbĩ mũndũ ta kenda ũguo nĩguo mũgĩe na hinya wa ndũgũthũkĩrwo nĩ matumbĩ rĩu ndũngĩmenya hĩndĩ ĩyo ningĩ wĩra ũrĩa ũraruta rĩ that's still nyingĩ icio
tondu riu ureci guthambia ngurwe na gucihe irio nginya guthambia mai macio na kweheria riu na riu niguo wira uria winaguo hindi iyo koguo nie ngirutaniria muno hindi iyo niguo riu ndwarwo kothi no riu nithu tukiraga tene muno ta thaa 10 tondu hari nginya ng'ombe mugukira mukamba gutinangia mahuti ma ng'ombe mukaingira kiugo guthambia na uguo niguo riu ngurwe iria igikure ni ciakiendio wagitwarwo ko na ni ndagereririe muno tondu thutha wa ihinda inini ni twakirikirie ni ndirikanaga gicagi maica ma gicagi ni maritu muno tondu ona waigua ati ni urerutaniria uguo na ni ureka maundu macio mundu ni agaga ringi gukorwo ena hope ringi ni uraga hanini no ni ndageragirie na Ngai agigiteithia ngurwe iria ciendio akindirikana na ngituika wa gutwarwo kothi riu ni ngugiuka ngeka kothi yakwa ngiambiriria na kothi yetagwo 3D animation na film production ha tauni na ngigithoma na ngirikia we wega gutaria mungumire ino ka animation ino ya TV no we ni wocithondekete ona ta riu ta animation iria thondekete cia TV ino yaku na nginya TV ingi nyingi cia nahe mawira ta macio na ningenagira Ngai tondu ni wira uria ni ndendaga kuruta ona muthee riria ndwarire thukuru tondu no wa ndwarire ni ndamithurite ndi high school ni ndonaga magazine twathoma cietagwo The Insider ndari muthomi wa mabuku muno ni kwanza ndi high school ni ona library ni angianjagire ni angioririe ndiko tondu I used to go every evening guthoma mabuku kuria library kuguo horo wa mabuku ni ndathoma muno riu ni nguonera thukuru iriku ino na riu nguririkana muthee akindwara kuo akinjuria riu ni maundu mariku maya ma matuni ni ndu ici riu na niguo irari ciogoro animation icio ni ndekumenya ni ndu we ndamenya ni ndu no we no wamenya niki urenda ni ndamenyaga na ni ona itaneka undu maita maingi ni njika research na ngimenya uhoro wa 3D animation niki na ngianjia riu gutrainwo kuria cukuru mwanjagia na gutrainwo uhoro wa programs ICA kumenya uhoro wa IT ukakimenya uhoro wa computer yagiria gukorwo igikondu ucio na ngigithoma na ngimenya thutha wa miaka iri ngikorwo ndi sawa muno na ngikorwo no hote kuruta wira ucio but it is a job with a rare market in our country no iragithie ikurite tha ici it's not a very bad course tondu no igwo horo wa indo ta artificial intelligence na maundu involved na maundu macio na no igwire hindi we ngikwira horo wa digital economy yothe retwo digital economy tondu niwe rakua maundu macio mothe ma digital matunda mazuri ukakumiambiriria ri riu matunda mazuri ri niki tanake twambiri matunda mazuri niki matunda mazuri guka kumianjia thutha tataria mwiroreri niki kiu matunda mazuri ni organization na ni organization idiraga na kuhanda miti ya matunda hindi no riu kueherwo ni maundu maya ma climate change climate change ni uhoro uraigwa gucenjia kwa riera na reke nguge ngwire undu andu aingi matarenda guthikiriria na andu aingi maigua topic ino matirenda kumeigua muno tondu kindu taramenya uhoro wakio maita maingi na hatire kindu kiraguthondekera you just ignore you ignore na mene andu aingi ni maiginoga maundu magoka mamu affect baadaye na reke njuge in our current generation tutirona ucio tari undu munene no nguhe ni ngikwira climate change kindu ta mukingo riria wokire ri andu aingi bado they were so ignorant no riria andu monire andu ni maji kurutwo jana ta kwandikwo ta kweragwo ni urandikwo nja ta rua tiwakuanirwo ni aciari aku kandikwo hau nja tondu ni urwarire waremwo ni gwitwa mukingo ni wonaga andu aingi riu andu ni manjiri gu take cautions makianjia gutumira indo mibire yo merwo matumire makianjia gutiga waganu ikireduce no muthe no ngithii urore HIV level iria bururi wa Kenya ni reduce tita hindi iria yari kuo riu climate change ndamihanania na mukingo niki tondu reke ngwire climate change ni uhoro ura involve uhoro wa kuhiuha kwa gwathi igacenjia the normal temperature igacenjia ni undu wa human activities mitugo itu ya mikire ya maundu ta ringi kurenga miti uhoro wa fuel fossils gukorwo si released ngari tere yaku warurumia umenye we ni wathukia riera unaona riu climate change iroka na njira iyo na igatuika ya gutu affect riu no igure nturari na drought ya miaka igana itatu ukaigwa ni kundu kungi France ni okire irakuwa andu irathukite riu konero riri news ira ni ukuona counties iria irero France ni igukorwo ikima affect na njira nene muno riu ngugi we nguri ta riu ukiraga tene ugoka ha TV ni yaku gwetha mionekere ya indo niguo ino atana ona kana mundu wija wa bururi mundu uthiete gwetha
atumage indo gũkũ agakĩrwo nyũmba toguo mwakagĩra na promito mũgaka nyũmba thaka agacoka erwo atĩ thama haha tondũ gũkũ nĩ gũkũgĩa na France na nyũmba ici cianyu nĩ ikũmomoka ciothe na nĩkĩo igua ndamĩhanania na mũki tondũ rĩrĩa ũkerwo ũguo nĩguo ũkamenya the true effect of this climate change. Rĩu hau nĩ wambĩrĩirie organization? Hau rĩu nĩ ndambĩrĩirie organization. Niĩ mwenye ngĩra Ngai ehe ũgĩ wa ũrĩa ingĩhota gũteithia na njĩke some change ya ũndũ ũcio. Na nĩho ndecirĩirie gũthiĩ kwanji kwĩra mũrĩmi ũhoro wa climate change agũkorora ũguo. Ona nĩ ndĩrona ũguo ndĩrerethera mũno ndũrenda ndinde ngĩgũthomithia. Ndĩrenda gũtinda gĩthomo kĩu ndirakĩenda mũno. Gũtirĩ mũndũ ũngĩikara thĩ athomithio ũndũ atangĩona kĩndũ. Ndĩrenda gũcoka thukuru. Gũtirĩ mũndũ wendaga mathomo nona. Na andũ aingĩ matiendaga gũtinda ona makĩrwo ũguo. No rĩu niĩ nĩndĩrutĩire ngiuga niĩ nĩ ngũtuĩka soldier wa maũndũ. Nĩkĩo ũrona ngĩĩta climate champion. Ngiuga nĩ ngwenda gũtuĩka mũndũ ũngĩhota gũcenjia mĩtũrĩre ya andũ. Na ngĩona one of the ways andũ arĩa mangĩtũhotithĩria mũno gũtũcenjeria maũndũ maya nĩ arĩmi. Alright, arĩmi. Na ngiuga target yakwa ngũmũhe mũrĩmi. Na ngĩanjia gwĩciria how can I help mũrĩmi ũrĩa ahote gwĩka atĩa gũkorwo akĩrũa na mũrimũ ũyũ tũkorete kana ũndũ ũyũ crisis ĩno tũkorete ya climate change. Ambonyitĩrĩre. Ũkĩona rĩu ũgwĩka atĩ nĩgetha gũteithĩrĩria ũhoro wa climate change? Ũkĩona rĩu ũhoro wa change ta ya ũndũ ta ũyũ rĩ ndĩngĩkwo nĩ mũndũ ũmwe. Na nĩkĩo kwĩna so many organization irageria kũrũa na ũhoro ũrĩkũ. Tũkũhanda mĩtĩ tu kwĩna maũndũ maingĩ ũngĩka mangĩgirĩrĩria ũhoro wake wa gũkorwo rĩera rĩgĩcenjia tũngĩhota gũ stabilize tondũ ona ingĩ tũgũkũhe advance mathomo mayo tondũ niĩ ngĩkĩte research nene rĩ na no njũĩ niĩ na ũhoro wa research rĩ niĩ kĩndũ kĩrĩa ingĩra mũndũ nĩ atĩ organization ĩno rĩu ithuĩ tuonire part itũ ĩrĩa tũngĩka nĩ kũhanda mĩtĩ tondũ mũtĩ rĩrĩa wahandwo waneneha nĩ ũcakaga carbon from the air tondũ carbon nĩyo ĩraingĩha ĩgatũma kũgĩe na carbon are hot gases, they are called greenhouse gases. Nĩ gũkorwo citingĩikara tũtarĩ nacio no ngĩgĩthiĩ inenehe mũno rĩ nĩ ikũ affect lifestyle itũ. Na rĩu ngĩona njĩra ĩrĩa hũthũ ya gwĩka nĩ kwĩra mũndũ atĩrĩrĩ making it easy for everybody to plant a tree is to donate 100 shillings ũgatũdonatĩra igana rĩmwe. Igana rĩrĩ watũhe rĩ ithuĩ twĩna niĩ ta matunda mazuri na andũ arĩa tũnyitanĩire nao to empower youths tukama create opportunities cia biacara tukamera no mwanjie seedlings nurseries nurseries ya gũkũria mĩtĩ ĩrĩkũ mĩtĩ ĩno ya Hass avocados nĩyo tũugire twambĩrĩrie nayo nĩkĩ tondũ mũtĩ ũcio rĩ nĩ ũkũhe mũrĩmi itunda rĩa kũrĩa mũtĩ ũcio no itunda rĩu endie mũtĩ ũcio nĩ ũrateithĩrĩria kũnyihia kĩ suck that carbon from the air. Na in the future mũrĩmi ũyũ no kĩarĩhwo nĩ andũ metaga carbon credit nĩ ũndũ wa kũgucia rĩera rĩrĩa mathimi ũrĩa mũtĩ ũcio ũgucĩtie rĩera rĩu rĩa carbon from the air. Koguo ena triple gain from this tree. Rĩu niĩ ngiuga ngĩra yuthi atĩrĩrĩ tiganai na njohi nĩ tũnyitane tũgathondeka ngurubu tũgaka ũndũ ũrĩkũ ũndũ ũngĩmũhe mbeca no ũndũ ũyũ ũngĩmũhe mbeca nĩ ũyũ mwathondeka seedlings ici nĩ tũkũnengererio mũtĩ ũrĩa nguonie mũtĩ ũyũ rĩ wathondekwo rĩ ni mũtĩ ũtĩkaga time we rĩu thaa ici mũra concentrate na rĩrĩ I want nĩgetha mwĩroreri akorwo akĩnyita rĩu thaa ici rĩ we matunda mazuri nĩ thaa ici mũrenda kwambia mũrahũthĩra mũrĩmi kũmũhe makondo nĩgetha atũteithie kana nĩ tũrenda makondo mara nĩgetha tũmone mũgetha mũteithĩrĩrie mũrĩmi mũmũhe mĩtĩ ĩyo tondũ arĩmi matingĩgũra by the way ndangĩtĩkĩra kũgũra ndangĩtĩkĩra kũgũra tondũ itunda ta rĩrĩ rĩ ũmenye cost yarĩo itunda rĩrĩ rĩtĩkaga 1 year gũ prepare rĩtuĩke rĩigane ũguo rĩigane nĩguo rĩtwarwo rĩgeke atĩa rĩkahandwo na tondũ kahari nĩ aratũrehere reke tuonie mwĩrore rehe rĩrĩ he merĩ kana merĩ nengera ngũ ũũ nĩguo mũkondo wa Hass nĩguo mũkondo wa Hass mũkondo ũyũ ũrona ũguo ũtikĩte mwaka mũgima gũthondeka ũhana ũũ ũhana ũguo na nĩguo hote gũthiĩ kũhandwo mũgũnda rĩu ũkoya yuthi ũkama train gũthondeka mũtĩ ũrĩkũ ũyũ handũ mathiĩ makenine maica mao na maũndũ ma njohi rĩ makerutĩra makanjia biacara ya mĩtĩ ĩrĩkũ ĩno manjĩrĩria biacara ĩno ithuĩ ta matunda mazuri tuka form organization tũgoka tũkaria kũndũ ta gũkũ TV-inĩ ũrĩa mũndũ wothe angĩnyita baru gũkorwo atĩ
no ahote gukorwa giteithiriria thi ngima na nginya Kenya kurwa na crisis ino tukamwira we ona we diaspora no utuike wa kunyita undu uyu guoko tondu muti uyu watuheigana riu turioyaga tugathie tukagurira ayuthi ariku aria twamagurira miti ino ri tugathie tukamihanda itha cukuru tondu cukuru nduri miregure tukahanda prison tukahanda thibitari ona mukawa to taru no ona hena miti hari ongiria itunda wetereire ureherwo cai ona thibitari ria ikarite ithi to wende kuria itunda ona nyamuta ici thirikari maraka cia affordable house ni ri iria andu acio makagura nyumba icio matikenda mariage matunda ona thirikari no tuhe wira ucio na turute na itunda riri bado no riheo murimi tondu murimi niwe ukorwe at the forefront change area nene muno kurwa na undu uyu tondu murimi niwe ku benefit na njira area nene tondu we wagura muti ucio ri twathie twahe murimi ri ithi titawahanda muti we diaspora tiga kuga hatiri undu ungika he undu ungika ungijoin matunda mazuri foundation ni ukuhota gukorwo ukimake that change na wa make that change ni kugura muti uyu umwe ithu tukawoya tugathi tukahe muri tarau event ino twinayo nawe ya mweri 15 ni ndirera mundu wothe ni atunyite guoko turenda tugerie muno uria tungihota kuheana miti ino 10,000 koguo mundu angihota gukorwo no agure umwe mundu wothe uratwirorera maybe to explain the tondu akona initiative ino we want to partner with Kiarie tondu ndamwirораgira tutwika maundu maya mothe nigetha gucenjia miturire ya andu ingi muno twakungeteka mikondo teno andu ara ingi muno matoi tondu Murang'a ni kundindaga maheirwo mikondo ino ni Mwangi wa Iria mena mikondo mingi muno na arimi maragetha mbeca nyingi muno na igenda twambirie kuria Kiambu County tuthi Kiambu County tuheane miti ino kuria gwitu andu maheo makondo maya so otoguo Kiarie reiga ni ati tari murimi kumuhe ikondo riri kumuhe riri rimwe thutha wa miaka iri ni ikondo riri no rimuheage ringi ciringi ta 20,000 kana 20,000 between 30,000 to 50,000 ye kona miti teno 10 mundu ucio aikone kuhotha ate ni athukuma ciake 300,000 ona kana 150 tumuhete cithi 150 kana 200,000 uguo ni kuate murimi ni yongerera ciringi o mweri ni athukuma ciringi 15,000 mundu ucio no amutindika mbere niguo na wamutindika mbere ni atiriri no kumwira ati athi agure muti uyu aiga ni Kenya bendie tondu ai bata wagu riu mundu to nigetha uhote ku improve muturire wake no uthirio muhe muti uyu nigetha etikire kuhanda mwire we wira waku ni kuhanda guitiriria mai no magetha mai mari we ni ugakorwo ugika izo uguo niguo mureka uguo niguo tureka tondu riu tari unaona muti uyu we ungithi kugura muti uyu wendagio ciringi 450 no ithuĩ tukarehe an easy initiative ya kunyitirira murimi tondu ningi itunda ri ni riendaga a lot of care na nikionaga ringi turahe murimi itunda rimwe kana kuma matunda ta matano matunda akuhota guitiriria mai ona no atahe na itiririe tondu ni tukumuhe benefit tukumurehera andu makumuturini uhoro wa itunda riri uria ringihota kumuhe ki ringihota kumuhe maciaro nginya ma mbeca na so many farmers imitete they are very interested in undu uriku ucio koguo ni undu akurutwo na thia wike na ngoro imwe na riu njira ya kuhota ku influence arimi aingi ni kuhota kumahe riu mundu ucio ungihota gutunyitirira ri ona oko ndurenda oko nduri na mbeca nyingi igana rimwe tu just 100 bob ugurire mundu muti uyu umwe you can imagine aikoto da miti 10 tungiona andu 1,000 matuheo mundu muti umwe ici nitacigana miti 1,000 tungiona andu 10,000 matuhe o mundu muti umwe ni miti 10,000 as easy as that na ithu tuhe arimi miti ino so I really support this agikoni ndukuhota guteithia murimi agikoni ndukuhota guteithia mundu ngikari atisi muthenya ahande muti muthenya umwe akona gia kuria na no twagitithiri horo igi climate change na participate horo-ini ucio wa gufight undu ucio niguo riu ona to stabilize maundu maya we wina kundu kana giake kanyumba wirutaniirie uke wirwo kanyumba gaka thamia na ni undu tungiacuvire koguo tunginyitana turi ithuothe no tuhote gucenjia na nikio nginya thirikari iria ikuo tha ici uraigwe kira andu mahande miti tugerie turore environment na ona ingikorwo kwina challenges cia undu ucio mundu ni anyitaga ni njugaga ni njitikanagia na undu uria Wangari Maathai augire the power of one
be the change you want the world to be. Augire the power of one ni kuga nie itakorora thirikari itakorora ng'ania nie mwenyewe no make change. Kaundu kamwe, you know, there's a story that Wangari wa Maathai aheanaga etagwo hummingbird. I don't know the correct pronunciation. Akigati kanyoni konire githaka gigiaka na mwaki na cio nyamu iringi ciothe ikiumuruka igithie kando no kanyoni kiuga kiuga tikwirora githaka gikihia karithia gataha tumai gagaitiriria onoko guti undu unene gegwika gonde atikwirora undu ugithie na mbere. So you know, I really support this, you know, murori wa wito ikono tuhe muti umwe, you know, atu ya kohoya mingi koro Ngai ni ukurathima tuhe muti umwe kana tuhe miti iri kana tuhe miti tano tondu mbura ni rambiriirie kura next week but one tuheane miti ino nigetha andu mamihande na marike kumihanda tumenye ithu ni to impact generation ni twaruta wira wa Ngai naguo horo cio twike gukoro gikinyanira mundu ngenda gutuhe muti umwe kana tuhe miti iri ni I know people you are watching us muti umwe ciringi igana rimwe. We are not requesting a lot of money, just 100 bob. Aiko Ngai ni ukurathima na 100 bob, aiko Ngai ni ukurathima na 200, aiko ni ukota kugura 5, aiko ni ukota kugura 10, ire yothe ukota kugura we twaririe nigetha tute kuhe arimi miti ino nigetha matuike gukoro makihanda na mangitukinyana na mbere kuhihi mangitukinyira kwa hinda rino matukinyirire na yakwa 0795 19 71 46 0795 197146 no makorwo makijariria na thimu iyo miena ya WhatsApp na mundu ngienda gutuma support yake no utume hau tugurire imiti ani ukire kodo ta one of the people mugo support Matunda Mazuri Foundation tondu wa mission ngugi by the ni kuhanda miti teno ya matunda mithemba mingi ona no turahanda medicine tukoncentrate na itunda na medicinal plants ni turenda tuhande 1 billion fruit trees across Kenya na Ngai kandeithia muno tukanyitana na gikundi gitagwo Kenya Youth Organization tondu ndakwira support ino muno irateithia mbeu njithi na Kenya Youth Organization ni gikundi kinene muno twina andu nginya representative more than 12,000 makirepresent members yaitu milioni 4 ayuthi matari na wira tukageri tukama create undu mangionaga mutu na mangituika part of the change koguo ngituika part wa gutu support ni gukorwo ugituma tukinyire kiundu kiu gia kuhanda miti 1 billion ona no njaririe andu ta we ngugi no munyitane nginya na arumini anyu ria mwathoma nayo ta primary kuria escarpment muge ni mukwenda muthii mucenjie cukuru ucio reke tutige gweterera ati maundu mothe no thirikari ona no tuike part of the change muthii munyitane muge atiriri ni ndathomeire guku ino tondu ni handa miti no macukuru ngugi ngura mathina maingi muno ona ni njui ni ugiceranga guku na ni umikite maundu maingi change nyingi muno ugakora ati mwana urathie tari nginya kirato. So I am just trying to preach that with unity we can change a lot. Thank you. Partner with us na nituko na Terina Africa na Promito CEO matuhe miti no nigetha tukahanda nigetha tukahe andu nigetha miturire andu tuike ya korwo gicenjia namba yaku M-Pesa yaku ni kumeriku nigetha mundu waigana nigetha tukorwo miti no tukamihana mweri 15 mweri 15 mweri utwambiriria mweri wa gatatu nigetha break yura mundu kwenda miti yake iri ni unajuga unongiambirira mundu miti at least you have impacted a generation. What do you think? So na tuhe na bro rigini getha mundu ngenda gutu support I call upon you mundu ngeko gani guteithia tu support namba yakwa ringi ni 0795 19 71 46 Kenneth Kiarie Ndungu riu ni rio ritwa riakwa ini na mundu ona njikirite o no kwenda undu uyu tondu ningiruta mawira mangi ona we ni uwi ona ndi muyi wa igari ya mbere TV ni no yaku na no kwirutanirie tondu ni njugaga weka undu niwe weka wega niwe we tondu ngugi ni nguririkana nie ni ndokaga ni ndageragia twanjitie uhoro hindi ya corona ndarwaga na baria cia thigari muno tuko thaa 10 njuke niguo twanjie uhoro uyu mwega wa the Murio show na ningenaga uguo muthiite na mbere no ndu ucio kangenia kaigua na nie that part I prayed ni rehete change nene ngaigua andu ni makirwo nyumba ngona wira ucio mwega urutaga na ni hoyagira undu uyu muno ngera Ngai tondu ona ni ndajitie hau na ngeiga ihiga ria mbere ingikena nyumba iyo uguo irathie thakarite thii na mbere kumithakaria thii na mbere gu support TV ino na initiative ta ici cioka tuga support niguo tutuike change
iria tungienda kuona bururi uyu witu wa Kenya kana thĩ ĩno yothe haria mundu ari akaigua he undu anyita mundu no ambiririe haria ari niguo njuga atari kungigĩa na ngũ wa karanja aingĩ ri mekwambĩrĩria gwakĩra andũ manyũmba ri ũrĩa tũngĩreduce thĩni kahinda kaigana atĩa gũkũ bũrũri-inĩ kũngigĩa andũ tawe ningĩ tuhande mĩtĩ ri then tutigwetera generation ingĩ igoka gwĩka maũndũ. We are the people who are going to start it nigetha tũkorwo tũgĩcenjia mĩtũrĩre andũ aingĩ mũno tũrakũngĩhoteteka. Thank you so much for gwĩtĩkĩra gũka na gwĩtĩkĩra gũka kũrũgama hamwe na ithuĩ. I'm sure we have good people, they are going to support us, ona ithuĩ tũgũ support, we are going to partner together. Twarĩriei, talk to us, twarĩriei na aratara mwina namba ciakwa cia thimũ hei mĩtĩ nipei mĩtĩ namba yakwa hingo ciothe korwo hau ya TV 0794308645 kinyirai kĩarie nĩkĩĩ tũranĩrie organization tũtuĩke gũkorwo tũkĩmĩkũria nĩ atũhe arĩmi othe tũngĩhota kũhe arĩmi aingĩ mũno no gũkũ na njĩra nene we could be very happy. Kiuge ũhoro nĩgetha tũrĩkĩrĩrie ona ngiugaga ũhoro nĩ ngwenda kũhutia handũ wari ũhoro wa empowerment ni nĩ nyendete ũcio ũhoro wa empowerment nĩ kũringana na rĩrĩa twekaga nawe ũhoro wa TV nĩ ndakwĩraga niĩ ngũgĩ no ndĩcirie ũrĩa rĩngĩ TV ĩngĩneneha ona ũkorwo nĩ ũra empower andũ angĩ na ũndũ ũcio nĩ ndawĩciririe na njĩra nene na nĩ thiĩte na mbere kũwĩciria tondũ ona ngĩkaga ũhoro wa ũhendi wa mĩtĩ nĩ ndĩ wĩra ndutaga wĩra wakwa ũrĩa ndutaga mũno nĩ ũhoro nĩ ndutaga ũhoro wa media wa live streaming na kĩ na Ngai akandeithia na niĩ ndatua gwĩka ũndũ nĩ njĩkaga enough research na ngĩanjĩrĩria nginya kũmemerekagia mwena ũrĩa wa TikTok ngĩanjia TV ĩho ĩtagwo Kikuyu Nation TV na nĩ ndĩ ĩngĩtagwo Viewmax si njĩra ya kwenda kũhe mũyuthi wĩna kĩheo platform mũndũ ũngĩenda gũka akũrie kĩheo gĩake tondũ na niĩ nĩ ngĩhũgĩrĩire wĩra wa gũcuti na maũndũ macio tũkamũkũria nake agathiĩ ageka atĩa akanjia ũndũ angĩnyitagĩrĩra ũguo wauga ona no athiĩ arutage wĩra ta wa Ngũgĩ ũguo athiĩ agaka nyũmba na nĩ wĩkaga maũndũ mega na niĩ ũndũ ũrĩa ũngenagia nĩ kuona empower mũndũ ũngĩ agathiĩ ageka atĩa na andũ aya makũnyitagĩra Ngai athiĩ na mbere kũmarathima na nĩcio nguga ciugo ciakwa cia mũico amarathime biũ na amateithie tũnyitanĩrĩre tũhote gũ make this change koguo ndikuongerera ũndũ ũngĩ tiga kuga Ngai amũrathime mũno ona Ngũgĩ Ngai akũrathime mũno makĩria nĩ gũtũhe nginya this chance nginya kuonana rĩngĩ. Asante. Thank you so much mũrori wakwa nĩ twakena mũno. You know anything which is intended to gũteithia mũthĩni nĩgetha yume thĩinĩ wa mathĩna marĩa mothe arĩ namo I'm in for that. Nĩ atũkorwo tũkĩmateithia tarĩ mũtũ ũyũ kũhe mũndũ ũngĩhe mũtũ ta ũyũ teno ĩrĩ ori nĩ wamũikia mbere maica make nĩ matuĩka magũkorwo magĩcenjia koguo nĩ ngwenda kũ appeal tũhe imĩtĩ na nĩ tũgũkena tũgũcokia ngatho cia mwanya mũno na gũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku nĩ inyuĩ mũtakuaga ngoro nĩ tondũ wa kũrũgama na project ta ici inyuĩ mũtwaragwo nĩ hinya inyuĩ mũrũgamaga hamwe na indo inyuĩ mũheanaga indo ta ici nĩgetha citigateithie mĩtũrĩre ya andũ aingĩ mũno na maũndũ marĩa mothe twĩkaga haha tũkũhoyaga tũgacoka tũgakunĩra tweka na indo icio no kona ũrĩa indo icio ciothe ciakinyanĩra na nĩ njũĩ maũndũ mothe nĩ megũtuĩka makorwo makĩgacĩra thiĩ wega tigwo na wega raria tha utigire andũ makonana nĩ njĩtagwo wa Karanja MC mũmbui wa Mbale ya Marigũ nĩ wega.